Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri, nigukorwo nie no nie nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩnyamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukihoya, amukuhoya hamwe ni gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako, hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu upone. Ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, o
ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩthĩ-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ murata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. No muikarite o ginya mukire ginogamite yukaituri akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mundu na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Ngai witũ aroneneha, Jesu mũthamaki wa thamaki aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ twetĩkĩrio gũkorwo twĩ muoyo nĩ Ngai witũ. Mũrĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na niĩ ndĩna thayũ wa Jesu Kristo na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani na ngakũnyita ũgeni mũno ndĩ thĩinĩ wa Mwathani na ngakwĩra Ngai akũrathime na akũririkane nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe. Ngwenda tũhoe rũcinĩ rũrũ, na rũcinĩ gũgĩkĩa nĩ hoete na andũ aingĩ mũno. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kũrũgama mwanya-inĩ. Ndiagĩte kũhoya na andũ mũgwanja, andũ me hatĩka-inĩ, andũ me ruo-inĩ,
nĩ ndatũmĩrwo message kuma bũrũri wa USA kũrĩ na andũ me Mũrang'a mona mete mathĩna ma mĩaki, no nĩngũhetwo ũhoro ũcio, na tondũ kwĩna mathĩna maingĩ na kwĩna maruo maingĩ, na tondũ twĩ muoyo iganĩra no ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa marĩ kuo, na twĩhoke Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Mathĩna nĩ maingĩ, maruo nĩ maingĩ, mogwati nĩ maingĩ, no ndũkamake nĩ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ wa ruo. Mwene kũrũkinyia mũthia nĩ ekũrũkinyia mũthia. Mwene gũkũririkana na gũgũkwĩra mũtharaba-inĩ ndanogetio nĩwe na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ũguo mwĩ karibu sana nĩgetha tũingĩre mathaithana-inĩ na twĩre Ngai witũ atũririkane na atũhonokie. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno, Ngai nĩ twakũgoca mũno, nĩ tuonete hinya na ũhoti waku, nĩ tuonete hinya na ũhotani waku Ngai. Nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno ũtukũ, na nĩ thengiũ Ngai tondũ no ũhotithagia gũcioya na no ũhotithagia kũhoya hamwe na andũ aya. Nĩ kũrĩ andũ mahũrire mena ruo rũnene, nĩ kũrĩ andũ mahũrire mena ruo nginya rwa ngoro, nĩ kũrĩ andũ twaranĩria nao Ngai wakwa mwathani wakwa Jehova nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Nĩ ruo rũnene rwa mũndũ Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha akuithĩtie mũtumia akamũtigĩra mwana wa mĩeri, na ti gĩkuũ gĩa kawaida, nĩ gĩkuũ kĩa mwaki. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũnene mũndũ atigĩtwo nĩ mwana wake wa mĩaka 15, Jehova gĩkuũ gĩtaraerereka. Nĩ kĩeha na maithori, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma kũrĩ andũ arĩa othe twaranĩria nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndeithia na ũhotithie kũrũgama mwanya-inĩ, nĩ tondũ nĩ gwakaywo mũno gũgĩkĩa, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũndutĩte ũndũ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na wanjĩra nĩ kũrĩ angĩ marahingĩrĩrio nĩgetha matigakinye harĩa ndĩ. Ti ũhoro, wĩ kũrĩa ũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ egũgũkinyĩrĩra. Guoko kwa Ngai kũrotambũrũka igũrũ rĩaku. Ona ũngĩkorwo nĩ ũhingĩrĩirio na nĩ ũragirĩrĩrio, guoko kwa Ngai gũgũkinyĩre harĩa ũrĩ. Ruo na mathĩna marĩa wĩ namo, Ngai witũ arokwehereria, Ngai witũ arokũhotanĩra. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, tondũ niĩ ndĩmũtuĩre cira nĩ kĩrĩndĩ, no tondũ we ndũtuĩte cira waku. Andũ aya nĩ atuĩre cira nĩ kĩrĩndĩ, no tondũ we ndũtuĩte cira wa athuri aya, ndũtuĩte cira wa atumia aya, ndũtuĩte cira wa anake na airĩtu, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova igua tha. Nĩ kũrĩ mahũra thimũ me thibitarĩ ya Kenyatta. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, marĩ na ruo rũnene nĩ ũndũ wa accident. Ndahinga ikuũ ici Mwathani, ici irerekerio kũrĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma makwĩhokete. Ikuũ cia ihumo citũ nĩ twacirega, ikuũ cia andũ aya nĩ ndacirega, nĩ ndakanja Ngai wa igũrũ. Mũrĩithi mwene hinya, mũrĩithi mwene ũhoti, nĩ ndaigua mũkayo mũnene mũno, nĩ ndaigua maithori maingĩ mũno, no nĩ thengiũ ndagũthaitha ũhotithie. Ona mũthenya wa ira ndĩratindire ngĩhoya na arwaru. Ngai ndiũĩ ũrenda kũnduta atĩa,
no nĩ njetereire mũgambo waku tondũ nĩnguohora kĩrĩa gĩothe Saitani aranyarira, nĩnguohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ Saitani, nĩnguohora atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi ona athuri. Ndeithia na ũhotithie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, iguĩrĩra andũ aya tha, iguĩrĩra andũ aya tha, iguĩrĩra andũ aku tha, iguĩrĩra andũ aku tha Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, twĩ wĩra-inĩ waku Ngai, no ndagũthaitha ũtũthikĩrĩrie, ndagũthaitha ũtũigue, tũgĩthaithanĩrĩra ngoro ici iranyamarĩka, tũgĩthaithanĩrĩra ngoro ici ciĩna maruo, tũgĩthaithanĩrĩra ngoro ici ciĩna mathĩna. We Ngai tũigue no tũririkane, tũkĩhoya Mwathani, no kũrĩ ruo rũrĩa Mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa ma tũiguagĩra andũ arĩa marĩ na ruo, no ruo rwitũ nĩwe warũkuire. Nĩ thengio Ngai, ikuũ nĩciongerereka mũno wiki ĩyo, mathĩna na moritũ nĩ mongerereka mũno wiki ĩyo, no hakwa ndoiga wĩ mũhotani na wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai, mũthuri gũkuithia mũtumia akamũtigĩra mwana wa mĩeri 5 na mwana wa mĩaka 2, no ruo rũnene. Ikuũ cia mwaki mũrĩithi ũrĩ tha, nĩngũhoete na no ngũkũririkania rĩngĩ, ndagũthaitha wongerere ũira tũnua-inĩ twa andũ aya, wongerere ũira tũnua-inĩ twa andũ aya. Ikuũ cia accident mũrĩithi ũrĩ tha, hotanĩra andũ aku, twetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na wongerere ũira tũnua-inĩ twitũ. Ikuũ cia mĩrimũ Mwathani, ongerera tu ũira tũnua-inĩ twitũ, atĩ nĩ ũhonokanagia na nĩ ũhonanagia. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe. Hotithia Mwathani, nĩ tondũ wa mũrigo ũyũ ũigĩrĩire ciande-inĩ ciakwa, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa andũ aya maranengera. Hotithia rĩwe na ũndongoria rĩwe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na wĩ mũtheru. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ thĩinĩ wa chapter njerũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ ũratũruta na ũgatũthomithia kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru na ũgatũkenia. Nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũgĩthoma kiugo gĩkĩ, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia. Tũtiũhĩgĩrĩire, tũtimenyete, no nĩ twetereirio tũũhĩgie no tũmenyithie kũgerera kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.
Jeremia 29:11 kuga atiriri nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Tu arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei andũ marahũke makorwo me mahoya-inĩ mũno, na ũndũ ũcio nĩguo ngoretwo ngĩ-insist mũno, tondũ mbara nĩ nyingĩ, ũru no mũingĩ. Ona ithuĩ tũhoe mũno na tũhoyanĩre mũno na twĩkĩrane hinya mũno, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũtenderũ. Nĩ rũtenderũ, nĩ rũtenderũ. Rũgendo rũrũ nĩ rũtenderũ ariũ na arĩ ithe witũ. Rũraitwo maĩ, rũgaitwo thabuni, ũndũ ũngĩtenderũka ũgwe na ndũkĩra rĩngĩ. Ũraitĩrwo maĩ mbere yaku kwanja tairo-inĩ, ũgaitĩrwo thabuni tairo-inĩ na ũgatiganio, ũkĩohiũhĩtio tenderũ kĩogwe. Rekei ndĩmwĩre arahũkai athaithi Ngai. Ira na ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno cia maruo marĩa andũ maragera thĩinĩ wamo, na nĩ ũkaigua nĩ wahiũha matũ. Na nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ ya mũtumia ũratigĩrĩire nĩ agĩa kana ke muoyo, no ndagĩka ithatũ arerwo nĩ gakua.
ndanetĩkia atumia arĩa aritũ aitũ marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, mũtigũte ciana cianyu. Ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ nyendaga kũmwĩra rĩrĩa kĩrĩro kĩaingĩha na rĩrĩa ruo rwaingĩha, nĩgetha ona wĩ kũrĩ ũrĩ ũkanyitĩrĩra ngoro ĩno. Rũcinĩ gũgĩkĩa, thimũ nĩ ciaingĩha mũno cia accident. Bishop, tũririkane na mĩrimũ ĩtiganĩte na ikuũ cia mwaki. Arahũkai twĩtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Na bara ĩno nĩ ndenderũ, no ithuĩ tũtigũteretha ta ngari kũrĩ mbura. Ona gwatendera tũtiĩteretha. Ndareherwo athuri a kĩgongona kĩmwe moĩkaine mũno. Nderwo nĩ magarũrũkĩte yothe, na ciama icio cia athuri nderwo nĩ igarũrũkĩte ciothe cia makanitha. Nderwo othe marĩ warahũri-inĩ wa maroho. Na rĩu wĩra ũrĩa mararuta nĩ kũgirĩrĩria andũ kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na nderwo angĩ nĩ makuĩte ndawa nditũ mũno moko-inĩ mao. Watũngana nao makũhuhĩrĩria ũkariga ũyũ ũgatuĩka wao. No nĩ mũkũmetĩkia nĩ tondũ nĩ athuri anyu. Nĩ mũkũmetĩkia nĩ tondũ nĩ brother cianyu, nĩ cousin cianyu. Na nĩo maeroda, nĩ watongoria, nĩ wahunjia. No matirĩ Ngai-inĩ. Nĩo maragirĩrĩria andũ kũingĩra. Na nĩ wega kwĩ Ngai tondũ nderwo athuri mangĩhotoma na nĩ mahotomete, makambĩrĩria ũhoi wa mĩhianano, ũhoro nĩ mũhĩtanu. Rĩngĩ nĩ nyingĩraga studio ĩno hũmĩte, na hũmĩte biũ, na nĩ kũhũma kwa biũ, kana ndĩ mũnogu, tondũ kuma thaa 8:30 ndikoragwo ndĩ toro. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, nĩgetha twarahũke ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nakorwo nĩ mũranjigua, ĩtĩkĩrai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũkagĩa na ithaa rĩmwe na nuthu kana mathaa merĩ, ũgakorwo wĩ mahoya-inĩ. Akorwo ndũkinyĩrĩirwo nĩ mbu, thaitha Ngai ndĩkae gũgũkinyĩrĩra. Akorwo ndũiguĩte kiugo, hoya Ngai ndũkende kũigua ikiugo. Nĩ ndakaĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno me Kenyatta. Matwarĩtwo nĩ tondũ wa accident. Nginya ũraigua makĩrana kama ni maombi, weka loudspeaker hata sisi tuombewe. Na nĩguo gwathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gwathiĩ. Ndũkende kũigua mũkayo ũrĩa wĩna andũ. Ndũkende kuona maithori marĩa mena andũ.
ndukende ku experience ruo ruria rwina andu tondu nĩ rũingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, niĩ no ndĩmwĩre o ũndũ ũmwe, mwĩhokekei mahoya-inĩ. Inyuĩ nĩ mwĩhokekete na icunjĩ cia 10, nĩ mwĩhokekete na maruta manyu, na nĩ mwĩhokekete na ũtungata ũyũ. No rekei tũcenjie rĩu twĩhokeke mahoya-inĩ. Na niĩ ndihoyagĩra mathĩna makwa, maruo marĩa ndĩragerera thĩinĩ wamo. Nguaga mũrigo wa andũ. Bwana asifiwe sana. Kuai mũrigo wa kĩrĩndĩ. Mwĩhokekei mahoya-inĩ. Rekei twĩhokeke mahoya-inĩ. Nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia, na ngĩmwĩra warĩ ũrathi ndarekereirie mweri 22 mweri wa 10 2023, na ndaririe ndĩ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ. Ngiuga nĩ kũmũririkania tondũ nderirwo ũhoro wa ibuku rĩu gũcokera. Na ndĩ Njatha-inĩ ngiuga na ũrathi ũcio nĩ wakwa nĩ ũkũhutia. Mweri 22 wa 10 2023 nĩ ũgũkũhutia, nĩ ũkũhutia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũthiĩte kũrĩra handũ ũgakora mũrango nĩ mũhinge. Ũthiĩte kũhoya maĩ ma kũnyua ũgakora nĩ mũinjuge. Ũthiĩte kũhurũka handũ ũgakora kĩruru nĩ gĩthengie. Iburi rĩrĩa gũthiaga kũingĩra thĩinĩ warĩo, ũhurũke, ũtige kũhĩa nĩ riũa ũgakora nĩ ithengie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twarahũke, tũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai, na tũhoe mũno na twĩhokeke mahoya-inĩ. O mũndũ nĩ ehokeke mahoya-inĩ. Oya mathaa merĩ, oya mathaa matatũ, wĩhokeke mahoya-inĩ. Tũtikwĩgerekania ũrĩa kũrekwo, na tũtigwĩka copy pasting. Tũgwĩka ũrĩa Roho wa Ngai witũ aratũteithia na ũrĩa Roho wa Ngai witũ aratũguide. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kanitha wake, na Ngai nĩ ekũnyitĩrĩra maũndũ mothe. Ũguo inyuĩ twahoya na inyuĩ kĩroko gĩkĩ, na inyuĩ twagĩa kĩrĩko na inyuĩ, Ngai amũrathime na mũigue muohokete na mũigue mũhotanĩirwo nĩ Ngai. Rĩmwe nĩ tũhoyaga kĩroko, ona ngĩũka kũingĩra ngahũta, ngaigua hũtire, nogire, na mahoya ma rũcinĩ marĩ o haha. Rĩngĩ we ũgeciragia nĩ thayũ itarĩ, no ndĩ mũnogu. Na ũkĩhoya na mũndũ kana ũkĩaria na mũndũ more than 45 minutes, ĩkoragwo arĩ
utungata mũritũ mũno. Ũguo rekei tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ naguo na mahoya, na mũkanyitĩrĩra mũno, tondũ na mwaga kũnyitĩrĩra rĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩhoyagĩrwo, ona gũtirĩ kũndũ kũngĩ andũ mahotaga kũgweta rĩtwa rĩrĩ John Gĩthire. We nowe ũrahota kũrĩgweta kwa ihinda rĩrĩ. Ũguo Ngai agũteithie na akũhotithie maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithĩtie mũno, na Ngai nĩatwaranĩte na ithuĩ na ibuku rĩa Jeremia, na rĩu tũkinyĩte Jeremia 46. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Rũgendo rũrũ rwa Jeremia nĩ rũritũ ona harĩ ithuĩ, na mwĩtĩkanie nani ũguo. Ona rũgendo rwa kũguũrĩrio no rũritũ ona harĩ ithuĩ. Na nĩtũgũtoria. No ndakwĩrire tũtikũrĩkia ũrĩa twambĩrĩirie. Tũtikũrĩkia ũrĩa twambĩrĩirie. Nĩ Ngai atũteithie na atũhotithie tũtue matua mega na marũmu, tondũ nĩ ũrĩũka gũtaũkwo nĩ rũgendo rũrũ rwa Jeremia, nĩ ũrĩũka gũtaũkwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio, gĩtũmi kĩarĩ tũgererie maũndũ-inĩ maritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe ũndũ ũrĩa wũĩ, ndũraũĩ mũthenya wa ira. Ũndũ ũrĩa ũmenyete, ndũramenyete. Ũguo nĩ Ngai ũtũhotanĩire, na nĩ Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Na nĩ Ngai ũtwaranĩte na ithuĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ marakomentira mũno na makomentira mũno mũthenya wa Sunday ũhoro wa atumia aya a Pathirosi. Ũhoro ũcio atumia nĩ maũiguire na makĩũnyita mũno. Na Sunday hagĩũka atatũ magĩconfess makiuga niĩ nĩ ndugaga na ngathambia thaburia, mũthuri agĩũka agakora nĩ ndĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa andũ mananyita na njĩra nditũ, na andũ maneciria ũhoro waguo makona ũndũ ũcio nĩ wa maritũhĩra. Na nĩ wega tondũ nĩ ũrathomithio na ũkerwo, na nĩ ũrathomithio na ũkarutwo. Twathomire ũhoro ũyũ wa atumia aya a Pathirosi, tũkiuga nĩ magire gwathĩkĩra Jeremia, na tũkiuga mekaga maũndũ o ũrĩa mekwenda. Na makiuga maũndũ marĩa mekaga athuri ao matikoragwo makĩmenya. Na tũkĩaria maũndũ me thĩiniĩ mũno ũhoro wa atumia aya a Pathirosi, ĩrĩa ĩrĩ thĩiniĩ wa bũrũri wa Misiri, makĩra Jeremia ithuĩ na tũtingĩthikĩrĩria ũhoro wa Ngai ũcio waku ũhoyaga. Jehova Ngai ũcio tũheaga ũhoro wake ithuĩ tũtimũĩ. Na ithuĩ Ngai iria tũthĩnjagĩra na Ngai iria twaragia ũhoro wacio nĩ Ngai ya mũndũ mũka, nĩyo tũinamagĩrĩra, na nĩyo tũrutagĩra magongona maitũ. Ona no tũtwaragĩra indo citũ cia kũnyuo. Ũhoro ũyũ kĩnenehera ngoro cia atumia arĩa amũre ũrĩ ũmwe, no kĩnenehera ngoro cia atumia arĩa metĩtwo na mũgambo nĩ Ngai ũrĩ ũmwe, na arĩa marũgamĩte wega kĩhonoko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩgarũra kiugo gĩkĩ na ndũngĩgĩcenjia. He mũtumia ũmwe mũrata wakwa aranjĩrire
ndendaga ũhoro ũcio ũkĩgwetwo, no nĩ arenda kũigua na nĩ arenda gũthikĩrĩria, akĩona we mũpathirosi, na agĩkorwo nĩ aigĩte maũndũ maingĩ mũno, biacara nyingĩ mũno, mũrũme atoĩ. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mũthiro. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa moyaga mũciĩ arĩ itherũ rĩkoragwo rĩrĩ ihĩtia inene mũno, ũgĩka ũndũ rĩngĩ ũkĩhithĩte mũthuri waku, na nĩ gũkinya makinyaga na ndũbatiĩ gũkinya. Ũguo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete na tũkohĩga na tũgakĩmenya mũno ũrĩa Ngai witũ atwendete, tondũ mamwĩrire ha ũhoro ũcio tũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩigua ona atĩa, tũtingĩgũthikĩrĩria we Jeremia. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũkũhingia ũhoro ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ, tondũ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici na tũtithakaga. Bwana asifiwe sana. Na tukiona na tukiaria atumia pathirosi nĩ mendete gwathana mũno, kana nĩkuo gwĩtagwo gũikarĩra mũndũ, ũgaikarĩrwo nĩ mũtumia wa pathirosi ũkaremwo nĩ kwĩgarũra. Na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, tũkĩona na maũndũ mothe maroragia kwao mĩciĩ atumia a pathirosi. Matirĩ mũndũ ũngĩ mendaga makuhĩrĩrie. Hakuhĩ ona andũ ao matũrĩrwo mũgũnda kũrĩa mahikĩte, tondũ ũguo nĩguo ngoro ciao itariĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ we nĩ waiguire na Ngai nĩ akuohorete. Na Ngai nĩ agũtigithũkanĩtie na ũpathirosi, ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na rĩu ũgakĩmenya, na wamenya ma nayo mega gĩgũkũra ũkombo-inĩ. Na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, nĩguo ngwĩraga, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Na no tũragĩcokire tũragĩthoma ũhoro wa Baruku ũrĩa na thĩinĩ wa Isaia 45, Jeremia 45, ũrĩa arĩirio nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. Nĩ tondũ na tũkĩputi kiugo gĩkĩ tũkiuga nĩ tondũ wa wathĩki wa Baruku wa Neria, tukiuga atĩ kũndũ guothe kũrĩa arĩthiaga Ngai nĩ arĩmũtũragia muoyo. Nawe nĩ tondũ wa wathĩki kũrĩa guothe ũrĩthiaga Ngai nĩ arĩgũtũragia muoyo. Nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai, o ũkĩorotagwo, o ũkĩaragĩrĩrwo kũrĩa guothe ũrĩthiaga Ngai nĩ arĩgũtũragia muoyo. Ũguo nĩ tondũ wa wathĩki waku, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Baruku athĩkagĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Akĩrathimirwo kĩrathimo, wathiĩ itũũra rĩrakuo ũgatũra muoyo, wathiĩ itũũra irume ũkarathimwo, wathiĩ itũũra rĩna mũthiro ndũgũthira mũthiro-inĩ ũcio. Noguo nĩguo mũtariĩ ariũ na arĩ ithe witũ, kũrĩa guothe mũrĩthiaga nĩ mũrĩtũraga muoyo.
kuria guothe ndithiaga nĩ ndĩtũraga muoyo tondũ ũyũ nĩwe Ngai. Kuria guothe ũrĩgeragĩra ona arĩ mĩkuru-inĩ mĩnene mũno mĩriku mũno ĩna nduma na ũgwati mũnene na gĩkuũ kĩingĩ, Ngai nĩ arĩkũhotanagĩra. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Rũciaro rwaku kũrĩa rũrĩthiaga, Ngai nĩ arĩrekaga rũtũre muoyo tondũ nĩ rũciaro rwa mũndũ mũrathimĩre gũtũra muoyo. Ciana ciaku kũrĩa guothe irĩthiaga nĩ irĩtũraga muoyo tondũ nĩ ciana cia mũndũ mũrathimĩre gũtũra muoyo. Kũrĩa guothe ũrĩthiaga nĩ ũrĩtũraga muoyo. Ona wathinĩkanio, ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkamake, kũrĩa guothe ũrĩthiaga nĩ ũrĩtũraga muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũririkane nĩ tondũ wa wathĩki waku nĩ ũrĩtũraga muoyo kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ngai akũririkanĩre wĩra wa moko maku na indo ciaku iria wathũkũma itikahurunjwo nĩ Saitani. Waiga biacara ĩgakorwo ĩ muoyo, waka mũciĩ ũgakorwo wĩ muoyo. Ngai arandutaga na ũhoro wa nguo ici twĩhumbaga. Shati ta ĩno, nguo ta ĩyo wĩnayo, na ũhoro wa nguo ndĩrakorire nĩ mũritũ mũno. Therithagia nguo ciothe ũrekĩra, ona ũkĩmĩkĩra ũkamĩarĩria. Nguo ĩno ndakũhoya ũnjagĩrĩre, ndagũtheria na thakame ya Gatũrũme. Tondũ nĩ kũrĩ mathaga ma nguo marekereirio, nginya na itambaya cia kanitha. Ngai andeithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ ikũrekererio thutha ũyũ, no megũkorwo me mathaga maku handũ meciria. Nĩ kũrĩ mekũheanwo na ngoro theru, nĩ kũrĩ mekũheanwo na ngoro nditũ, nĩ kũrĩ mekũheanwo marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, no megũkorwo marĩ maku handũ meciria. Hoyagĩra kĩndũ gĩothe ũrahũthĩra, geragia mũno kĩndũ 85% cia indo iria ũrahũthĩra na ũrehumba citherithagie na thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ rũgendo ndarutwo ũhoro waruo mũno, na nĩ wega kwĩmenyerera ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngacibũ nĩ ihoerwo, shati ici tũrehumba nĩ ihoerwo, nguo icio mũrehumba nĩ ihoerwo, ona ithaga rĩrĩa ũngĩnengerwo kanitha-inĩ rĩhoere, rĩhoere. Ona itambaya ta iria iheanĩtwo njatha-inĩ ũgacihoera mũno na ũgacitherithia. Nĩ iheanĩtwo na ngoro njega na meciria mega, no nĩ kũrĩ ingĩ igũka thutha ũyũ tũkwenda tũcihoere mũno. Nĩ kũrĩ roho ũkũrekererio wa nguo, na roho wa nguo nĩ ũmbũkaga. Na nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno,
no Ngai nĩ egũkũguũrĩria. Ti mathaga mothe ũrĩneagwo ũkoya na ũkamũkĩra. Ti nduka ciothe ũrĩthiaga kũgũra nguo rĩu. Thamiri yaku Ngai aromĩriũkia. Ĩngĩkorwo nĩ ĩrakuĩte mwena-inĩ wa mwĩhumbĩre. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũgũthiĩ tũgĩthomaga na tũkĩũhĩgaga na tũgĩtĩkagia Ngai. Hau ũrĩ noho guoko kwa Ngai gũgũkinyĩrĩra ũrĩ, na noho mũgambo wa Ngai ũgũgũkinyĩrĩra ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩnduta ũhoro wa nguo ici akũndutaga nginya ũhoro wa ikuo cia second hand. Na nginya no ũhoro wa indo ici mwĩtaga XUK, mafiriji na deep freezer. No ũhoro ũcio nĩ waritũhĩra ngoro yakwa na nĩ ũritũhĩire ngoro yakwa mũno. Nĩcio indo iria tũteng'agĩrĩra tondũ nĩ cia raithi. No nĩ ũrĩthiaga kũgũra deep freezer ĩrakuĩte kĩongo kĩa mũndũ, kana yoragĩirwo na ĩgĩikio mũndũ na ĩgateo na kũu. Nĩ tũgũkua indo cia thakame tondũ nĩ cia raithi tũtekũmenya. Nĩ tũkũgũra indo cia thakame tondũ ciĩna bei ya raithi, twĩikie gĩterenge-inĩ tondũ ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ oragani, ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa roho ũrĩa ũtambĩtio na nguo. Na ũhoro ũcio nĩ rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ tondũ nĩ nyendaga kũigua ngĩaria ũndũ, ti gũ strain kana gwetherera kana kwĩgũmĩra anointing. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩho. Atĩ nĩ wona deep freezer ici andũ marateng'erera, nyingĩ ciacio cianakua, cianaigwo ciana nguo, cianaigwo athuri aku, cianaigwo atumia aku, cianekĩrwo maũndũ moru, na andũ akwa matiririkanaga gũcitherithia, ndũririkanaga gũciamũra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Atumia a Theophilus Ngai aromũteithia, athuri a Theophilus Ngai aromũteithia. Tũrateng'erio kũrĩa kwĩna indo raithi, no nĩ indo iria irutĩirwo magongona moru mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Iganda cia nguo nyingĩ itihandĩtwo nĩ akristiano, itihandĩtwo nĩ andũ maretigĩra Ngai. Ona nĩ kũrĩ nguo wĩhumbaga ũkaigua nĩ waihũrwo nĩ roho wa mwĩtĩo, no geterera wĩrwo nĩ andũ wĩ smart. Ũkaigua nĩ waihũrwo nĩ roho wa kwenda kũganwo. Nguo ĩyo ũgũrĩte kũ, nĩ wĩkĩrĩte na ti ũru, no nĩ ikwenda igatherithio na ikamũrwo. Ndũkanerirĩrie kĩndũ kĩraruta mũndũ wega-inĩ wa Ngai na ndũramenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
nĩ ndwarĩtwo maũndũ-inĩ maingĩ mũno na ngakĩgoca Ngai ũrĩa ũguũragia na Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ marĩa me hitho-inĩ mamenyeke. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rekei rũgocithie Ngai, no nĩ rũtenderũ. Ũrabatara kũmenyerera mũno ndũkae kũgũa unĩkange. Ndakwĩra kũrĩ andũ megũita maĩ mbere yaku, kũrĩ andũ megũita thabuni mbere yaku, nĩgetha ũtindirũke ũgwe. Bwana asifiwe sana. No menyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Menyerera Ngai ũrĩa wendete. Menyerera. Twĩhĩtaga mwĩhĩtwa wa gũtungata Ngai, no tũtiĩkaga kũringana na mwĩhĩtwa. Tũtiĩkaga kũringana na mwĩhĩtwa andũ a Ngai. Maũndũ marĩa tũbataire gũkorwo tũkĩhingia timo tũhingagia. Maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtĩkia timo twĩtĩkagia. Maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra timo tũrũmagĩrĩra. Nĩ tũrũmagĩrĩra maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha, tondũ tũtegetwo na mĩena yothe. No gĩkĩ kiugo gĩtiĩtorio. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa kiugo kĩa Ngai gĩtitoragio nĩ mbara. No ũngĩona mũndũ ndarakũrũnga harĩa wĩkĩte mahĩtia, arakwĩra ona nĩ gũcanũka nĩ weka wega, ũcio ũkamweherera. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia maũndũ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai witũ, na gũtirĩ ũndũ tũgũcenjia, gũtirĩ ũndũ tũkũgarũrĩra. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũkoima Ngai na thutha. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na mũgĩe na ũũgĩ na ũguũrio wa maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 46 na Ngai atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ na tũhe ũũgĩ chapter-inĩ ĩno. Hallelujah. Nĩ ng'aragu ya kĩroko mũtikamake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie mũno. Ningĩ ici nĩcio ndũmĩrĩri cia Jehova iria ciakinyĩrĩire Jeremia mũnabii ikoniĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ici nĩcio, ũthikĩrĩrie statement ĩyo,
Uguo ici nĩ ndũmĩrĩri ingĩ itiganĩte nĩ iria ingĩ cianamũkinyĩrĩra. Maya nĩ maũndũ mangĩ mambĩrĩria gũkinyĩrĩra Jeremia mũnabii makoniĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ndũmĩrĩri nyingĩ igĩũka itarĩ ciakinyĩrĩra Jeremia ingĩ tacio. Maũndũ marĩa ũkũgĩa na ũguũrio namo na ndũmĩrĩri iria ũkũgĩa nacio nĩ ndũmĩrĩri ciĩna hinya wa Ngai na igũteithia rũrĩrĩ na ndũrĩrĩ. Na ndakurire ibuku rĩrĩ rĩthiaga rĩgĩcenjagia nginya mwandĩkĩre warĩo, mwarĩrie warĩo, muonere warĩo wa maũndũ, na maũndũ mothe magoka wega. Ningĩ ici nĩcio ndũmĩrĩri cia Jehova iria ciakinyĩrĩire Jeremia mũnabii ikoniĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũmĩrĩri cia ndũrĩrĩ ũkũrutwo nginya mĩrĩre ya ndũrĩrĩ. Wĩrwo na nĩ ũrĩanagĩra na ndũrĩrĩ, we ndũrĩ kĩndũ ũtangĩrĩa. Nĩ ũrĩaga mĩtura ya thakame, ũnyuaga thakame nginya na kĩihũri ya mbũri. Tũkũrutwo nĩ Roho Mũtheru nginya mĩtugo ya ndũrĩrĩ tũtigana nayo. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũrutwo ũrĩa kĩbatiĩ nĩ gũikara na ũrĩa kĩbatiĩ nĩ gũtwarithio. Mũtikae gũtukania kĩgongona kĩa Ngai na maũndũ ma ndũrĩrĩ atĩ nĩ mũkũmatheria nĩkĩo mũramaingĩria kanitha-inĩ, atĩ nĩ mũkũmamũra nĩkĩo mũramaingĩria kanitha-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũiguaga aigue, mũndũ ũrĩa ũnyitaga akanyita, mũndũ ũrĩa ũtaũkagwo na agekirĩra, taũkwo na wĩkirĩre. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩarĩirio, no tigai gwĩka maũndũ ma ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na tigai kũgarũra kĩgongona ũrĩa gĩtarĩ na ũrĩa gĩtahandĩtwo. Ni sarakasi ndirĩ wacio. Sarakasi nĩ cienyu na wĩthĩ wanyu wa thakame, na itirĩ na kĩrathimo. Ndũmĩrĩri cia Jeremia igĩcenjia ciothe. Mũiguĩre wa maũndũ ũgĩcenjia wothe. Muonere wa maũndũ ũgĩcenjia wothe. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana. Ningĩ ici nĩcio ndũmĩrĩri cia Jehova iria ciakinyĩrĩire Jeremia mũnabii ikoniĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Rũgendo rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũririkane ageretie kũragĩrwo nginya kanitha-inĩ. No Ngai agatũmana na akahonokio. Jeremia ndarĩ hĩndĩ akoragwo agĩthugundĩrwo wega. Ndarĩ hĩndĩ arĩ akorwo agĩcirĩrwo wega. Na mũmenye ũguo na mũnyite ũguo. Na nĩ waigua rĩu ningĩ ndũmĩrĩri no gũcenjia iracenjia. Riboti no kũgarũrũka iragarũrũka. Ũheani wa ũhoro no kũgarũrũka ũragarũrũka.
okirirwo ngokirwo nginya ni atumia a kanitha, atumia mamugira mbu. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu ni muhumu, ona tiga ni kumenya ni gwitwetitwo ni Ngai. Haha okirirwo ni atumia ni angiatiranirie wira uyu. Na makimwira mamurorete matekubucia, alafu mejete butu na mahakite githogo na wanja. Uyu waja ni waguka na waguka ni wa haha. Bwana asifiwe sana. Ateithio tutingie kuigua. No ndumiriri cia Ngai itiagire gucenjia iguru ria Jeremia. Atumia Pathirosi matiagire gucenjia, matiagire, Jeremia ndagire guthie na mbere na urathi. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Icunji kiho kina gitaririo. Na ngwiraga korwo tutirutanitie nawe haria turutanitie. Uhoro uria tuguthoma haha kuma thutha uyu, we igukorwo indemano utheri, no ti ndemano. Tutikiruta wira wa githemba kiu. Turagute maure kina nduri thakame. Ni urutani wiruo na ni urutani withina. Tona cio ndumiri cia Jehova ciguka matu-ini na ciuke nginya kanua-ini na itiecenjia. Na igukinyirira riu nduriri, riu ni hindi nduriri ikumenya. Riu ni hindi nduriri igutaukwo. Bwana asifiwe sana. Ni hindi nduriri ikumenya na ni hindi nduriri igutaukwo. Na nduriri ni cikwamba kuruta uira. Etekia magicoka na thutha, nduriri ni kuigira ciona nema uyu ni mundu wa Ngai, ni ikuruta uira. Nigenaga ni Ngai tondu ni nda complain ni utungata una ni ungenagia muno. Ni gia kuhurirwo thimu hoere mundu kana njikire mundu ndu ni njiguaga taka kuhitanire. Bwana asifiwe sana. No riu maundu ni megucenjia. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aria mari kigongona-ini ni mamenyerete kigongona. Andu aria mari maguta-ini ma Ngai ni mamenyerete maguta ma Ngai. Na nikiro na macinuranagio wiroreire. Bwana asifiwe sana. Na ugakira kiu ni kigongona kumenyera maguta ma Ngai. Ici nduriri ni ikuigua mugamba wa Ngai, ni ikuihokerwo kuigua mugamba wa Ngai, na ni mekurugama ithenya-ini riaku wende kana ndwende. Cokia ngwataniro yaku na Ngai. Tiga kwaria andu nigetha matheke, ona kuhana tukiaragia ringi na tugagitheka. Menyerera muno. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue thiini wa raini ya keri mundu wa Ngai. Na ni njui ni uyuritwo ni wega no tugi wa Ngai. No ngiyurwo ni utugi wa Ngai ni hota kuhuthia maundu kana gwika maundu maria Roho Mutheru wa Ngai egukuhotithia. Na ndukanakue ngoro. Ndukanakue ngoro. Maandiko maroiga atiriri, ha uhoro wa Misiri ri ni uhoro ukonie mbutu cia ita cia Firauni. Neko muthamaki wa kuu Misiri iria ciathiete igakinya gukuhi na ruwi rwa Farati, o kuu Karikemisi iria Nebukadnezaru muthamaki wa Babylon ahurire
mwaka wa 4 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro wa Misiri, ũhoro ũkoniĩ mbũtũ cia ita cia Firaũni. Nĩ harĩ mũthamaki wetagwo Neko wa kũu Misiri. Mbũtũ ici nĩ iria ciathiĩte igakinya gũkuhĩ na rũũĩ rwa Farati, nĩguo maandĩko maratwĩra. Na mbũtũ ici nĩ iria cioimagarĩte igakinya oro kũu Karikemisi. Na mbũtũ ici ũrona igĩtarĩrio haha, iria Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon ahũrire mwaka wena aikara gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Nĩkĩo ndakwĩra ũhoro nĩ wacenjia. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtua matua mega na marũmu. Rĩu ndũrĩa ngangaga, nĩ ũgũkindĩria. Ndika nĩ mũĩ ndarĩ na ngori. Ndarĩ nĩ ta ĩrĩa icũhagia mahiga. Negũtaga ihiga rĩu itekũrĩiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Ngai nĩamũhete ũũgĩ mũingĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ, Ngai nĩagĩkũhe nginya gũkindĩria, na Ngai akũhe kũiganĩra. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ, wĩhotorei, muoe ndarĩ ona ngo, mũthengerere ita-inĩ. Ĩno nĩ mbara. Kĩbũi na ndarĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa mwamũrĩtwo, akarũru gaka kanini, gaka getagwo ka Archbishop, na tigakwa nĩ ka Mwathani witũ Jesu Kristo. Tekai atĩrĩrĩ, tarora hau ũrĩ mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo, toya mũcibi wĩhotore. Toya mũcibi wĩhotore. Mwĩhotorei, muoe ndarĩ ona ngo, mũthengerere ita-inĩ, to nĩ mbara kũrĩ. Nĩ mbara kũrĩ. Naguo wehotora, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wona wehotora, woe ndarĩ ona ngo, na wĩhotore kũingĩra ita-inĩ, ndũgathiĩ ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ. Nĩkĩ gĩgũkũgũithia ita-inĩ rĩrĩ? Nĩ kũrigwo ahang'ania mekuga atĩa. Ĩyo nĩ step number 1. Niĩ ngũbuata ng'anie tondũ ng'anie kuga atĩa, na nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ. Oya ndarĩ, oya ngo, oya mũcibi wĩhotore, ũthengerere ita-inĩ. Korwo ndiakwĩrĩte ibuku rĩrĩ haha nĩ rĩgũcenjia rĩ, ũngĩkorwo ũgĩciria ũndũ ũngĩ, no ndũrĩ ũndũ ũtapripĩtwo naguo. Ona he handũ hegũkinya ũiguo nawe to kũinũka. Handũ hegũkinya ũigue atĩrĩrĩ, nĩ ngũinũka, na nĩ ngũinũka nĩ kuma kĩhonoko-inĩ. Niĩ ndiraria ũhoro wa gũka Kenya. He andũ hangĩkinya ũigue na rĩu ngona niĩ nĩ ndanoga nĩ ngũinũka niĩ. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩriai,
uturu uturikei tondu wa riri muno na mwana wa ithe witu riu ndakea gugitura ngugiturao ona ni ndiragiturwo ni kiugo giki ona ni kirakinjariria. Bwana asifiwe sana. Ila ndirathikirio ni mutumia umwe akinya oi Ngai ndieciritie nie ta ingakinya level ya kuoya karatathi gakwa guo getagwo title D. Bwana asifiwe sana. Aranjirire mbara ĩrĩa marũĩte kwao nene nĩ ya thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ya thĩna. Na nĩ matoretie mbara ya thĩna. Na mbara iria iturigicĩirie nigetha tucithengerere nĩ tũgũcigweta nigetha wĩmenye na wĩtaũkwo. Tukiaria na mutumia ũngĩ mũnengeraga title D gake aranjĩrire Ngai akũrathime tondũ ndikũigua thĩna. Niĩ kuoya mami witũ na baba witũ tuikũrũke tũthiĩ tũgake Malindi. Nĩ wathengia kĩoho gĩa thĩna ploti ya igana kwa igana twakĩte tũrĩ andũ mũgwanja. Na tũkairigĩrwo gũtirĩ mũndũ umaga thĩna-inĩ ũcio. Gwĩ thĩna wa cioho, kwĩ mbara ũrarũa na nĩ ũkuma thĩinĩ wayo, no nĩ ũrabatara woengo na ndarĩ ucoke wĩhotore ũtue matua. Nĩ kũrĩ andũ mathĩrĩirio ikuũ cia ihumo ciao ti no nginya mũgakinya mĩaka 10 gũgakua mũndũ. Nĩ andũ maikĩtio kĩnji-inĩ ya gĩkuũ. Andũ magaikio kĩnji-inĩ ya gĩkuũ. No tangĩruta kĩnji-inĩ ĩno ya gĩkuũ o break that chain, ũguo no kũrĩhinga. Nĩ kũrĩ andũ kwao mũciĩ nĩ marĩ hũthĩra ya gũtiga ciana ciĩ nyinyi magakua atumia. Mamu wanyu amũtigire mũrĩ anyinyi, nawe rĩu ũrenda gũtiga ciana ciaku ciĩ nyinyi. Nĩ andũ maikĩtio kĩnji-inĩ kamũgũnda-inĩ gaka ka 100 by 100 mũgakĩrwo ho mũraguthwo ũmwe nĩgetha mũkue na gũtirĩ ũngĩteithio ũngĩ. Mũraguthwo ũmwe nĩgetha mũthire. Ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ kuoya tũkuoya ndarĩ ici na ngo tũthengerere ita-inĩ tondũ kwĩna ita tũkũrũa. Nĩ kũrĩ andũ, Bwana asifiwe sana, makoragwo maikĩtio kĩnji-inĩ ya gwatũra nginya kanitha. Ukaigua guka wanyu niwe warũithagia kanitha mũna. Baba wanyu niwe warũithagia kanitha mũna. Tata wanyu, cũcũ wanyu, anko wa kĩanda na wa rũgongo atigĩirwo kanitha akĩwatũra. Nĩ kĩnji andũ maikĩtio na Saitani aragutha o kamwe nigetha tũhotane mbara ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo, tondũ mbara iria tũrarũa na ndarĩ na ngo tũtirĩ nja wacio, twĩ thĩinĩ wacio. Na nĩ ũkwaga gũtaũkwo wakorwo ndũrĩ na maitho ma kĩroho.
nĩ ũkwaga kũnyita wakorwo na maitho ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nigetha mbara ĩno tũhote kũmĩrũa, no nginya wambe ũrũe na ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gwaku, na ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kwanyu, na ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. No nginya wĩtĩkĩre. No ũcore rĩrĩ gacako kana gaka triangle kana ga square, wandĩke marĩtwa maku hau. Ũyũ nĩ tata wa rũgongo ũrĩa nduĩtwo agerire ha. Exactly. O ũrĩa rĩtwa rĩrĩ nduĩtwo rĩahanaga nĩguo hana uma kĩnji-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Uma kĩnji-inĩ ĩyo. Uthiaga ugakora toguo Karwa roiga ni kuri kĩnji kwanyu mũciĩ na mwĩ sako-inĩ ĩyo kana mwĩ triangle-inĩ ĩyo kana mwĩ square-inĩ ĩyo. Anake anyu matigaga ciana ciĩ nyinyi, nangĩ makuaga matarigithathĩte, makuaga atumia ao me mahu. Nĩ mbara. Na nĩ ihinda rĩa kuohorwo ariũ na ithe witũ. Nĩ mbara. Nawe woe ndare na ngo na ũthengerere ita-inĩ. Nĩ ta perimeter wall. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Twaragia ũhoro wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na mathĩna marĩ o thĩinĩ witũ, maruo marĩ o thĩinĩ witũ, rekei twambe tũmamũre thingo cia ngoma iria iragiria tũtuĩkanie. Nĩ tũkũmomora thingo cia mũcukani iria iragiria tũtuĩkanie. Wĩone wĩ kĩnji-inĩ ĩyo na woe karamu na karatathi na ũtare cousins ciaku iria mwĩtagwo ũndũ ũmwe, na andũ maragia tarĩ kaũndũ kega mũno, tamaka ithuothe Wanjiru gũtirĩ ũhikaga, tamaka ithuothe nginya nona Wanjiru watatang'ania na nĩekĩte ũhiki, nĩekĩte ũhiki warĩ mũnene ũndũ waninire mathaa merĩ. Ona kaba Wanjiru wa mama Kamau tondũ oetwo ũtukũ. Tarĩke ngwĩre ũndũ ũngĩ, mũkũbatara kũmenya na mũwĩtigĩre mũno na mwanyu mwanagerera thĩinĩ waguo. Nĩ kũrabatarania kũrũĩrwo rĩrĩ ũhoro wa kũhika wĩna nda ĩtarĩ ya mũndũ ũcio wa kũhikia. Ndiũĩ kana nĩ ndabiga wega. Mwene nda nĩ agũtee, nĩ agũtigania. O hau mũndũ ũngĩ agokaga kwĩra niĩ ndũkamake, niĩ nderaga nginya ciana itaciarĩte. Ũcio nĩ roho tũrabatara kuma thĩinĩ waguo. Jefitha waku oirwo enda nĩ ithe. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ũguo ona ndakĩrĩ ithe ũngĩ akĩũĩ. Ugakoraga nginya ona mwarĩ guo rĩ, ndere agĩire rĩ, Bwana asifiwe sana, mũndũ ũcio tiwe wamũhikirie. Kũrĩ ũhiki wekirwo mũnene mũno haha Membre, na mũndũ ũcio arĩ mũrata witũ mũno woro-inĩ mũthuri ũcio. Na agĩũka na ngĩmwĩra atĩ harokire pastor
aroiga atiriri niĩ nĩ ngũhikia ng'ania one na ihu rĩu rĩake na ngũmũtwara kanitha-inĩ. Kwĩ maũndũ tũrabatara kwaria nĩgetha tume thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Na magĩka ũhiki warĩ mũnene mũno, na mena mĩaka 2 no mũtumia nĩaracokire kwao, nacoka kwao rĩ karũgano ningĩ karĩa ndĩrareheirwo rĩ ũrĩa warĩ ithe wa mwana wa mbere rĩ anga ningĩ nĩaronirwo hau, anga nĩaronirwo akĩhĩtũka, anga ningĩ mũirĩtu enda anga nĩ ta maracokanirwo na ũrĩa mekĩte ũhiki nĩ gũikio kĩnji-inĩ ya kĩoho. Kwĩ mbara tũrabatara kũrũa citũ cia meciria na citũ cia mĩrĩno itũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua igue na wa kũnyita nyite nĩgetha woe ndarĩ ĩno na woe ngwe ĩno mũthengerere ita-inĩ, he maũndũ maku ũrabatara ma kwamba kũrũa namo, he maũndũ maku ũrabatara kũrũa namo, he maũndũ maku ũrabatara gũthengerera. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kwĩ maũndũ maku ũrabatara kwamba kũgũthanga na ifo ici, ũrabatara kwamba kũgũthanga na ngo ici nĩgetha tũcoke tume nja ya itoka na mĩhĩrĩgo ya Kenya. No tũtigũkiuga ya Kenya, tũkuga ya mĩciĩ itũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, wĩhotorei to nĩ ihinda rĩa kwĩhotora, nĩ ihinda rĩa kwĩhotora, nĩ ihinda rĩa kwĩhotora. Ndũkareke rũgano rũrĩa rwaririo rwa mamaguo ũcio tuĩtwo, rũrĩa rwaririo rwa tataguo ũcio tuĩtwo rwĩcokere ihinda rĩrĩ ũkĩiguaga ũndũ ũyũ. Nĩ ũrabatara kwĩhotora, nĩ ũrabatara kwĩhotora, tondũ waga kwĩhotora ariũ na ithe witũ, ona kĩrathimo kĩa rũciaro rwa kerĩ kĩa rũciaro rwaku gĩtimakinyĩrĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũrũa namo no matorie, tondũ kwĩna pattern ĩno ĩthiaga ĩgĩcokagĩra. Atumia aingĩ ethĩ me marima kana makuĩte, makuire tondũ arĩa matuĩtwo nĩ makuire na age ĩyo. Anake aingĩ me marima makuire nĩ tondũ anake arĩa matuĩtwo a age ĩyo nĩ makuire. No gũkĩaga mũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ arũe mbara ĩno, gũkĩaga mũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ arũe mbara ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũa na wonje waku, we nowe ũngĩhota kũrũa na wathe na wonje waku. Gũtirĩ mũndũ wĩna ruo na ciana icio ciaku. Waga kwĩhokeka igũrũ rĩa ciana ciaku, ũrũgame mwanya-inĩ, ruo no rũingĩ na nĩwe rũgũkora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra ũyũ.
Mwihotorei muoe ndari ona ngo muthengerere ita-ini. Na ihinda rĩa mbara, ihinda rĩa mbara, kũrĩa andũ mateaga indo na kũrĩa andũ matongaga, na mbara iria tũraingĩra thĩinĩ wacio ndũngĩingĩra ũtarĩ mũtarĩrie, ona ndũngĩhota kũmĩrũa, na ũngĩingĩra ũtarĩ mũtarĩrie nĩ ũtoragio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ kĩnji andũ maikĩtio ya maheni. Tarora kwanyu ũrĩa maheni mathiaga. Na haha kĩgongona-inĩ no kũrĩ andũ mahenanagia. Ndũkanahenanie na mahoya rĩrĩa ũgũtũra. Ndũkanahenanie na kwĩra andũ ndathiĩ mahoya kana ndĩ mahoya-inĩ. Hĩ, ũcio naguo no ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrabatara kuoya ndarĩ ĩno na kĩbũi gĩkĩ, ũthiĩ ũgĩthecathecaga roho wa maheni. Tondũ kaingĩ andũ meragwo me mahoya-inĩ, kana ngamwĩra ndĩ mahoya-inĩ, nĩgetha muone ũhoi wa Ngai wakwa. Niĩ ngĩrĩa ngũkwĩra nĩ kũrĩa ndĩrarĩa, ngĩnyua ngũkwĩra nĩ kũnyua ndĩranyua gacai karũrũ macani. Ndingĩkũhenia atĩ ndathiĩ mahoya itathiĩte mahoya. Nĩkĩ ũtarakĩnjũria? Ũguo ũtungata-inĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũrabatara kuoya ndarĩ na ngo? Nĩmĩ citũ ti honoku ũira-inĩ wa Kristo. Nĩmĩ citũ ti honoku ũira-inĩ wa Mwathani. Mũndũ wa kũigua igue. Ona ndũkanere mũndũ atĩ nĩ ngũkũhoera na wage kũmũhoera. Ningĩ kwĩra nĩ ndĩrakũhoera. Noguo nĩguo ndĩ. Na ndingĩkũhenia atĩ ngũkenie. Nĩ tũratungata ũtungata wa kwenda gũkenia andũ. Nĩ tũratungata ũtungata wa kwenda gũkenia athuri na atumia. No Ngai witũ nĩ atũteithie twambe tũrũe na maũndũ marĩa tũrahenanĩria namo ũtungata-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩrĩa mũico kũhenania we rĩarĩ rĩa mũico rĩrĩa wahenanirie njoki Rahabu rĩ, wahenanirie rĩ. Na ndĩroiga nĩ mũhenanagia, mũririkane tũrĩ ũrutani-inĩ. Na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũbatiĩ nĩ gũthengia. Na maheni nĩ moimagwo thutha. Gũtirĩ kĩndũ kiumagwo thutha thĩ ĩno ya Ngai ta maheni. Ona inyuĩ mũkĩonete na mwena ũira. Andũ mendete maheni. Andũ nĩ mendete maheni mũno. Ndũgetĩkĩre kwaga kwĩhotora na woe ndarĩ na ngo tũingĩre ita-inĩ na tũingĩre mbara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte moko mao ta me mohe atĩ ndũngĩgĩa kanyamũ gaku, hihi tondũ kwanyu mũtigĩtongaga, nĩ ũkũraga gathĩna ũcio, nĩ ũkũraga gathĩna ũcio. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ tũrathagathagĩka ũhoro wa kũingĩra ita-inĩ. Nongena mũkĩrwo mwĩhotore, mũtirĩrwo mwĩhotore mũthiĩ toro.
Ndurerwo wihotore uthie toro tondu ngihota gukoma na ndari na ngo. Urerwo wihotore alafu ukire umire. Na misumari nwe kugutha andu mitwe ko tondu rĩngĩ nĩ aritũ na nĩ ũmũ. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 46 rĩtwĩra-inĩ ya 4. Tandĩkai mbarathi mũcihaice, inyuĩ andũ aya mũthia mũhaicĩte mbarathi, umagarai mũthie mwĩkĩrĩte itukũ cianyu cia ita. Thũai matimũ manyu mahenie, na mwĩhumbe nguo cianyu cia mbara cia igera. Tandĩkai mbarathi cianyu mũcihaice, inyuĩ andũ aya mũthiaga mũhaicĩte mbarathi. Maandĩko ma Ngai maroiga umagarai mũthie mwĩkĩrĩte itukũ cianyu cia ita. Mũkerwo mũnore matimũ manyu, thũai matimũ manyu mahenie, na mwĩhumbe nguo cianyu cia mbara cia igera. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane. Ũhoro wa gũthũa itimũ nĩ kũnora itimũ rĩu nĩgetha rĩũhĩge rĩhote gũtheca thũ, nĩgetha rĩũhĩge rĩhote kũingĩra mbara. Mũrerwo mwĩhumbe nguo cianyu cia mbara cia igera. Na ndiũĩ kana nĩ wehumba nguo cianyu, nĩ mũkwĩhumba nguo cianyu cia mbara cia igera. Tareke ndĩmũrie kĩũria kĩ haha thĩinĩ wa verse 5. Nĩkĩ kĩratũma ndĩmone matari ũguo? Nĩ agegearu na magacoka na thutha, na njamba ciao iria irĩ hinya nĩ ihehenjetwo igethara. Ti-itherũ ciĩtharĩte o gwĩthara, na itingĩikia ritho na thutha. Kũguoyohanĩtio na ndwere ciothe, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩ kũguoyohanĩtio na ndwere ciothe. Na kũguoyohanio nĩ ndeto heagwo, ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, na ndeto itarĩ nginyanĩru. Bwana asifiwe sana. Na andũ matingĩikia ritho na thutha muone wĩra ũrĩa mũrutĩku. Njamba ici itingĩikia ritho na thutha. Bwana asifiwe sana. Matingĩhũgũra mone ũrĩa gwĩkĩtwo. Atĩ na itingĩikia ritho na thutha, kũguoyohanĩtio na ndwere ciothe. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũraguoyohio na ndwere cia mĩthemba yothe, na ndwere cia mĩena yothe. Ũraguoyohio na mwena wa rũgũrũ, mwena wa naitherero, mwena wa nako, ona nginya wĩ nyũmba gwaku ihũrĩtwo nĩ guoya nĩ tondũ wa ũrĩa ũguoyohetio. No ikia ritho na thutha, wone harĩa ũmenyeire ũhonokio, wone harĩa ũmenyeire kiugo kĩa Ngai, wone harĩa wohoreirwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩkĩ kĩratũma ndĩmone mahana ũguo, matari ũguo? Nĩ agegearu na magacoka thutha.
wacoka thutha gwĩka atĩa? Na njamba ciao iria irĩ hinya nĩ ihehenjetwo igathera igethara. Ti itherũ ciĩtharĩte o gwĩthara. Tiga gũcoka na thutha, tiga kũgegeara. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkaamũrwo. Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota kwĩyoha matharaita. Indo cia mbara cia igera rĩ, nĩ ũkũhota gũcioha mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ ũkũũmĩrĩria. Nĩ ũkũũmĩrĩria. Nĩ ũkũũmĩrĩria kwĩyoha indo ici cia mbara. Nĩ ũkwehera ũkĩingĩta rũĩ-inĩ ũyũ wa kũgegeara. Ũtige kũgegeara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ kwĩna ũrĩa Roho wa Ngai aratwarĩria. Kwĩna ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda tũmenye. Andũ arĩa monekaga ta marĩ ũhoti na andũ arĩa monekaga ta marĩ hinya nĩ gwĩthara marethara. Njamba ciao cia ita nĩ gwĩthara irethara. O ũguo no taguo njamba cia ita cia kĩgongona nĩ gwĩthara irethara. Na matirehũra na thutha makaririkana kũrĩa moimĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hingo nĩ nginyu, we wamũrĩtwo wĩhotore mũcibi. No wĩhotore narua. Wĩhotore narua. Nguo ya mbara nĩkĩ? Nguo cianyu cia mbara nĩ irĩkũ? Ta njokeriai mũnjĩre atĩrĩrĩ, nguo ĩrĩa rĩu ũngĩrwo we wĩhumbe nguo ya mbara rĩ, ũngiuga nĩkĩ kĩu kana ũngĩhumba kĩ? Nguo cianyu cia mbara mũcigĩte kũ? Cikaraga kũ nguo ici cianyu cia mbara? Kwaya gũkorwo nguo ciaku cia mbara wetagĩrĩra ĩrĩa ũkũneo nĩ mũrataguo wĩhumbe yo, ũthiĩ na ĩrĩa ya kũra. Nguo yaku ya mbara we ũigĩte kũ? Ũmĩigĩte kũ nguo yaku ya mbara? Ũmĩigĩte ha? Nguo ĩno yaku ya mbara ĩkũ thaa ici? Ũngĩrwo kwĩ mbara harĩa nja rĩ, ũngĩhumba kĩ? Ũngĩrwo kwĩ ũru harĩa nja rĩ, kana nĩ kwaingĩra ũru nyũmba-inĩ yaku rĩ, nguo ya mbara ũmĩigĩte kũ? Ko ũmĩigĩte kũraihu? Kana harĩa ũmĩigĩte ona ndũraririkana? Nĩkĩo ũroka kwĩrwo nĩ mũndũ wĩhumbe ithaga rĩrĩ, ũkehumba tondũ ciaku ũigĩte kũraihu. Korwo na nguo ciaku kĩũmbe. Korwo na nguo ciaku kĩũmbe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kwĩhumba indo nguo cia mbara ũnengeretwo na guoko kwa ũmotho kana kwa ũrĩo nĩ mũrataguo. Ciaku rĩ, kawĩkĩraga hĩndĩ ĩrĩkũ we? Meciria maku ko hũthagĩra hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngoro yaku kethugundaga maũndũ marĩkũ hĩndĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ.
gituko giaku ri ukihumbaga hindi iriku ukiikiraga hindi iriku gituko giki giaku tajira kotari na gituko giaku we no nginya negero gituko ni mundu amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen Ngai witũ amũrathime mũno Wanjiru aroiga Jeremia 46 yandirikania mbara ya David na Goliath rĩ itimũ rĩarĩ rĩaũ ngo yarĩ yaũ Daudi rĩ mahiga marĩ maũ weka indo ciaku cia mbara ciku no nginya ũthikĩrĩrie mũndũ ũrĩa aroiga no nginya ũtarwo ũgĩkinyanĩrĩtie ithimi we ũtakĩhana ta andũ arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ kũherethu andũ arĩa maciarirwo matariĩte matarĩ akinyu ũrahũthĩrwo ũguo nĩkĩ tondũ ndũrĩ na indo ciaku cia mbara wagĩa na indo ciaku cia mbara na ndũrĩ na gĩtuko gĩaku gĩa kwĩĩkĩra nĩ ũgũkĩneo kĩandũ na nĩ ũkũrutithio wĩra mũru gĩa na indo ciaku cia mbara githĩ na Jesũ ndoigire mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara endie kabuti agũre no we rũrĩa ũrarĩ wa mbara narĩo nĩ tondũ nĩndĩrerirwo na niĩ ndingĩkararia ng'ania haiya ũguo ndũrĩ na indo ciaku cia mbara muthenya wa ũmũthĩ gĩa na indo ciaku cia mbara kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũhotane nĩ gũtua matua nĩ ngũingĩra mbara-inĩ ĩno nĩ ngwĩĩkĩra gĩtuko gĩkĩ nĩ ngwĩkĩra nguo cia mbara na nĩ ndĩharĩirie Bwana asifiwe sana nĩ ndĩharĩirie na ndikũrũa na rũhiũ rwene ithirona na ithanwa rĩa kũgwatio tondũ nĩ rĩa kũgwatio rĩrathirĩkagwo maĩ-inĩ na mũndũ rũgendo-inĩ ndekugaga mbu mũndũ agĩthiĩ kũhoya ithanwa ndekugaga mbu no rĩrĩa rĩagwa nĩ mbu oigire na agĩkaĩra Elisha woi mwathi witũ ithanwa nĩ rĩagwa na rima rĩa kũgwatio we ithanwa rĩaku nĩ rĩa kũgwatio ũhonokio waku nĩ wa kũgwatio no nginya ũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ no nginya ũnengererio nguo cia kwĩhumba nĩ mũndũ cia ita Bwana asifiwe sana ona cia mũritũhĩire ndahotaga gũkinyũkia nguo ici cia Daudi ahetwo nĩ Saũlũ na kĩarĩ kĩoho gĩa Saũlũ nikio ndĩmwĩrire kwĩ mathaga mũkũheo ma kũmuoha meyaũrei Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tiga kũrũa mbara na rũhiũ rwene tiga kũrũa mbara na ithanwa rĩene tiga kwĩĩkĩra gĩtuko kĩene mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ menyerera mũno menyerera mũno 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 ita rĩa Goliath rĩ rĩahehenjwo nĩ gwĩthara rĩetharire tondũ nĩrĩonire mũrũi mbara njorua wao rĩ ekũrathaga ũrathi ũtarakinyanĩra nĩ tũrathaga ũrathi ũtarakinyanĩra akĩra Daudi na nĩ maguta ma Ngai arera namenye kwarĩ kĩmũthuri kĩnene gĩtarĩ kĩruũ Bwana asifiwe sana na gĩtarĩ kĩgima orabu na gĩtiarĩ mĩtugo kĩrathi kũrathĩra Daudi gaka kamwĩrĩ gaku gaka rĩ gaka gekũrĩo nĩ ndari cia rĩera-inĩ ũrathi ũtarĩ mũkinyu iroto itarĩ nginyanĩru iroto cia mũndũ ũrakua ta Goliath ũrathi wa mũndũ ũrakua ta Goliath
Nake Daudi akimwira return to the cedar. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kimwira ehe uyu mwĩrĩ waku Goliath rĩ, na ndakwĩra rĩrĩa kĩmundu kĩu kĩagũire, tondũ Daudi ihiga rĩrĩa rũire narĩo rĩarĩ rĩake, thũ igĩthara, thũ ikĩehera, makĩragia mũndũ witũ nĩ tũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtũmaga tũtorio nĩ mbara nĩ kũrũa na mahiga mene, nĩ kũrũa na ituko ciene, nĩ kwaga kwĩyohotora mĩcibi itũ, nĩ kwaga gũkorwo na ndarĩ citũ atĩ we no ũnengereirio, we ndwĩciragia o kũrĩa mũrĩrora nĩkuo ngũrora. Nĩ ihinda rĩaku ũtue matua, kũrĩa mũrĩthiĩ nĩkuo ngũthiĩ, andũ anyu nĩ andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Na no wega gũkĩingĩra mũciĩ kwa Boazu, no ũmenye Naomi na Ruthu marĩ thĩna-inĩ, we ndũrĩ thĩna-inĩ wa gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arokũririkana we, tondũ nĩwe ũrendwo ũrue mbara na indo ciaku, tigana na indo cia kũgwatio, tigana na indo cia kũnengerio, tiga meciria ma gwĩkĩrwo kana ma kũnengererio, tigana na matũ ma kũnengerwo kaiguĩrwo, igua na matũ maku. Bwana asifiwe sana. Wĩgũthe gĩthũri uge nĩ thengiũ Ngai, tondũ kuma rĩu mbara ĩrĩa ngũrũa na indo ciakwa. Ndikũrũa mbara na meciria ma mũndũ, ndikũrũa mbara na ndikũĩkĩra gĩtukũ kĩrĩa nengeretwo nĩ moko ma mũndũ. Ngũtua matua makwa ndĩ niĩ, ndigũtuĩrwo nĩ mũndũ. Na ndĩrĩ matigaĩ gũkuithia andũ ndigiri, komera tũroigire tũgwĩkona, uga ndĩroigire ngwĩkona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana, ariũ na arĩ a ithe witũ, na mũrotoranĩrio nĩ Ngai. Tiga gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ. Tũtigũthiĩ mandĩrĩ prayers, nĩwe ũtarathiĩ mandĩrĩ prayers. Watuĩka kĩhingo kũrĩ andũ a Ngai, ũkũhingĩrĩrio maũndũ maku na ndwĩkinya, o andũ thiĩ haraihu. Tũtigũthiĩ tũherie bishop, ti bishop mũkaga kũhoya na ndingĩgũthaitha gũkĩ, ona ndirakũbatara ndũgoke kũmia kĩgongona. Tiga gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndigũthiĩ Sunday nĩgetha herithie, nĩ thĩna waku. Ngai arotũteithia. Ingĩra ita-inĩ arĩ bebe, wĩhotorete indo cia mbara, woete ndarĩ na ngo, nĩgetha ũthengerere ita-inĩ. Mbarathi korwo na yaku. Bwana asifiwe sana. Korwo na mbarathi yaku, korwo na matua maku. Ĩno mbarathi ĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ĩrũgamagĩrĩra matua. Mbarathi ĩrũgamagĩrĩra matua. Ona ũngĩona kĩroto kĩoneki kĩa mbarathi, hena matua tuĩte. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma ũhoro wa iroto nĩ tũkũmenya maũndũ maigana ũna. Ngai aromũrĩithia na mũririkane, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tua matua maku, tiga gũtuĩrwo matua. Nĩ maandĩko na maya rĩ, ti gwetha twethire nĩho tũkinyĩte. Ti gwetha twethire haha.
Neho tukinyire. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgatũngana mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa kwĩyoha matharaita ma mbara. Tiga kwĩyoha itharaita rĩene, wĩyohe itharaita rĩaku. Tiga gwĩcirĩrio wĩna meciria, wĩcirie. Tiga kũiguĩrwo wĩna matũ ma kũigua, wĩiguĩre. Tiga kuonerwo wĩna maitho maku ma kwĩyonera, kwanja maku matirĩ macicio. We ndũrĩ na macicio na mũndũ ũrakuonerera na macicio na aramba kũmeka ũguo. Ĩhĩ wĩyonere na maitho maku original, wĩiguĩre na matũ maku original, wĩtuĩre matua na ngoro yaku original, wĩhumbe indo cia mbara ciaku original. Ndũkahumbwo cia Saũlũ tondũ nĩ igũkũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. Daudi atoririe mbara tondũ mahiga marĩ make. Twahatire mũndũ wa mũthoma, we umenyerera mũno mahiga macio, menye ũngĩtia ma miscalculate mathire ndingĩkũhe mangĩ, marĩ make na nĩo harĩa marutĩte. Amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai iroge igũrũ rĩanyu. Rekei tũhoe. Ngai mwene thayũ na Ngai mwene gĩkeno, nĩ thengio nĩ gũtwarĩria na Jeremia 46 atĩ indo cia mbara ikorwo ciĩ citũ. Twĩharĩrie tũthengerere mbara, na tondũ nĩ ita-inĩ tũingĩrĩte, tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ nĩgetha tũtorie mbara ĩno. Tũtikũingĩra ita-inĩ tũtarĩ atarĩrie, nĩ tũgũtarĩrio. Na tũtikũingĩra mbara-inĩ nĩgetha tũkenie andũ arĩa matũrigicĩirie. Tũkũingĩra mbara-inĩ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ita rĩrĩ nĩ rĩaku, wĩgocithie narĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai kĩgongona kĩa ma. Hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu nĩ tondũ wa indo iria marutaga kĩgongona-inĩ. Angĩ nĩ matuaga matua mega na marũmu ma kũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na makahũthĩra namba ciakwa cia thimũ, makahũthĩra paybill number, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na account number. Nĩ matua matuaga, ti gũtuĩrwo matuagĩrwo. Nĩ kwĩiguĩra meiguagĩra mũgambo, ti kũiguĩrwo maiguagĩrwo. Aya nĩ meyohete indo iria ci ciao cia Ngai cia mbara. Jehova ohora arĩa maiguĩrĩirwo, ohora arĩa matuĩrĩirwo matua mahote gwĩtuĩra. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũnene waku. Ndakũgoca mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ harĩ we Mwathani, tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ
turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra kama ya Ngai kĩgongona kĩama. Ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru.
nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ. Twetereire wĩra wa roho tirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani oigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia.
mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Their